Nĩ gĩkeno na ndũhiũ itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi gĩcigo mbunge gĩa Kiambu hĩndĩ ya ũrugũria wa waki wa barabara ya rami ya mbere itũũra-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ũkenetie aikari na njĩra nene. Aikari acio magĩtarĩria thĩna ũrĩa makoretwo naguo kwa mĩaka mĩingĩ, gwaka ũkoyo makiuga nĩ ikinya rĩa bata rĩa ũthii wa na mbere. Ĩno tũtũrĩte twĩrĩirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, atongoria magoka na matũtĩhoyaga bara. Na rĩu ũguo bara ĩno yakwo rĩ, tondũ haha tũrĩ Kĩamũmbi twĩ hakuhĩ nginya na Nairobi rĩ, na nĩ gũtũkuhĩrĩria barabara ya gũthiĩ nginya Kiambu rĩrĩa rĩngĩ kwagĩa korwo nĩ atumia aciaire handũ ha gũthiaga mathibitarĩ Nairobi rĩngĩ ũgakora marathiĩ private magarĩhio mbeca nyingĩ rĩ, no gũtũrĩkanĩria tũrĩtũrĩkanagĩria haha tũgathiĩ Kiambu tondũ nĩ hagĩa na maũhũthũ ma bara. Ona atwarithia bodaboda matitigĩtwo na thutha, gũkũ magĩtarĩria mĩtangĩko mĩnene, ĩndĩ mothiũ mao makĩihũrwo nĩ gĩkeno thutha wa tabarĩra ĩyo. Nĩ kahinda karaihu tũtũire twĩrĩirwo rami ĩno, tuonaga tarĩ o karũgano, no ũmũthĩ nĩ tuona nĩ ũndũ ũrahinga. Ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi no tũkenerere mũno tondũ haha nĩ ũndũ wa mũikũrũkĩrĩro ũyũ, bara ĩno ĩngĩthondekwo nĩ ĩthũkaga mũno. Ĩgakorwo marima maramu yekĩrwo yothe hatagwo ĩgathiĩ kũu bara. Na nĩ tũkoretwo tũkĩgerera thĩna mũingĩ mũno, nduthi gũthũka cũkũ, nyororo thaa ciothe, mbuci. Tabarĩra ĩyo ĩrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kiambu Waithaka Machua, na ũrĩa ugĩte nĩ erutĩire harĩ gũtigĩrĩra nĩ ahota gũkinyanĩria waki wa barabara iria igũkorwo ikĩhingũra matũũra marĩa makoretwo matigĩtwo na thutha gĩcigo-inĩ kĩu. Ikinya ima haha junction haha ikinya harĩa Mary Immaculate. Nĩ tũgũcoka tondũ nĩ tũramenya he barabara ĩrakwo haha ĩtagwo ĩno bypass kuma kũrĩa Rwaka ĩthiĩ nginya haha kwa Mĩcuki haha Windsor icoke ĩthiĩ ũguo Marũrũĩ. Nĩ tũreciria hau no tũcoka tũheo ta kilomita 2 na nĩ tũrarũa mũno nĩguo tũhote kũheo kilomita 2 iria tũgũcoka tũrehe gũkũ Kĩamũmbi, nĩguo Kĩamũmbi nakuo tondũ nao no andũ a gũkũ Kenya na nĩ marehaga tax nao mekĩrĩrwo rami. Ona gũkĩrĩ o ũguo, mũnini wa County Commissioner Kiambu Titus Macharia augĩte tabarĩra ta icio itingĩkinyanĩra angĩkorwo mũingĩ ndũkuoya wĩigĩrĩrĩki wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũtigĩrĩra nĩ macagũra atongoria mekũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao wa ũkũria matũũra-inĩ. This country you place such a high premium on oratory. Hey, mundu ucio ikwaria muno. Mundu ucio ikwaria muno. Nyinyi ni Wakristo sio? Moses alikuwa kigugumizi. Kweli ama si kweli? Yeah? He was a stammerer. Lakini kazi yenye alitakikana kufanya si alifanya. Alifanya ama hakufanya? Alifanya. So that's why I'm inviting you as we move on, please. Fanyeni utafiti wa kina kwa kila mtu mwenye anataka kiti cha kuchaguliwa. Because sometimes we make wrong decisions simply because mtu anajua kuongea vizuri sana. Kuongea ni mzuri, but that should not be the ultimate test of leadership. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩrothia.